Gĩcukĩro-inĩ gĩa Kenya Shipyards Limited kaunti-inĩ ya Kisumu, kwa President William Ruto na munini wake Rigathi Gachagua manyitanĩire ũrugũri-inĩ wa meri muthemba wa MV Uhuru II, tabarĩra ĩrĩa ĩkoretwo moko-inĩ ma mbirarũ nginya kũrĩkĩrĩra. Gũkũ President Ruto augĩte gĩkĩ kĩarĩ kĩoneki kĩa mwanya mũno kĩa President wa kana Uhuru Kenyatta. I must congratulate my predecessor, President Uhuru Kenyatta, for his foresight in coming up with this shipyard refurbishment. To see what we are seeing here today is phenomenal. And I must say, both President Uhuru Kenyatta and the leadership of our military, with a lot of foresight, drove this program to where we are today. Waki wa MV2 wambĩrĩirie mweri-inĩ wa Enana mwaka mũhĩtũku, kuona MV1 yakirwo mwaka-inĩ wa 1966 for the entire public service so that we can deliver to the people of Kenya. In Jesus' name we pray. Hau kabere gĩikaro-inĩ na nduthi ya minister, President nĩekĩrĩte kĩrore watho wa kũiyũkia iganda cia thirikari iria iremereirwo gũthondeka baita. Rĩu onjoria kĩũmbe magĩtanywo kũheo mweke wa gũteithĩrĩria iganda ici ciarahũke. Ndereti ĩno yatwarirwo mbunge-inĩ nĩ mũtongoria wa Rĩngĩ Kimani Ichung'wa. Gũkũ President no ekĩrĩte mũkonde kwehererio mathirĩ gwa kambuni ithano cia ũthei wa igwa ma mũigana wa birioni 117. Today, the certificate from Parliament was submitted to the National Treasury for the ultimate write-off of 117 billion. Government will now be adjusting the budget. Hopefully by Friday this week or next week, we will be presenting to Parliament a new budget proposal that will make it possible for 1.7 billion shillings to be made available to these 5 mills to be able to pay farmer arrears that have been outstanding for as long as 4 or 5 years. President oho nĩugĩte waki wa demu ya Gogo kaunti-inĩ ya Migori nĩguo kinyanĩra ihinda-inĩ rĩa mĩaka 2 nĩguo thirikari ihote gũciarithia megawati 8.6 cia thitima, na igũrũ wa ũguo ũrĩmi wa mũcere wararamio. Na mtu asiwaambie ati serikali ya Kenya itawabagua. Hakuna vile serikali ya Kenya itawabagua. Mimi nitahakikisha ya kwamba kila sehemu ya Kenya inashughulikiwa na maendeleo vile sehemu zingine inaendelea. From the time you landed in Nyanza, the language you have given to the people of Nyanza on development, ya kwamba mtu hatabaguliwa kwa siasa ama kwa njia yoyote. Na kwa hayo tunapiga asante kubwa sana. Girifotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ MWAURA wa Ndũng'ũ.